aini maiganona nĩ makorwo makĩririkania Lincon atĩ ndagĩrĩire gũcoka handũ anekora gũkũ nenda-inĩ before tũtenderithie ici cia Lincon ciakorwo igĩthitũra andũ aingĩ. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. This is after Lincon akorwo agĩka kĩũndũ kĩa magegania mũno. Lincon nĩ akorwo akĩhũrĩrwo karũhĩ kuona kuma mũthenya ũrĩa ateng'erire kanitha-inĩ thutha wa mbica ciake cianjaga gũtambio nenda-inĩ, ndarĩ acoka thutha, and she had made sure atĩ nĩ athiĩte na mbere strengthen wĩtĩkio wake. Mbica ici cia Lincon nĩ ciatũmire andũ makorwo makĩmũjudge mũno, no Lincon ndarĩ acoka na thutha, na rĩu Lincon nĩoete itua rĩakorwo rĩgĩthitũra andũ aingĩ, itua rĩa kũhakikisha atĩ nĩoya ikinya rĩerũ. O mũthenya ũngĩ mwerũ Mary abatithio na njĩra ya maĩ maingĩ, ũndũ wonania kwĩnyihia gwake na wĩtĩkio wake ũrĩa ũgĩtariĩ, agĩkorwo akĩnyitanĩra na andũ arĩa magũkoragwo magĩbatithio rũĩ rũronekana rũrĩ na maĩ marĩ na gĩko. Na Lincon ndanakorwo agĩcagũra gũbatithĩrio swimming pool maĩ-inĩ marĩa ma blue, no we acagũra rũĩ rwĩna maĩ matarĩ matheru mũno, nĩ ũndũ wa agĩkorwo ũgĩcanjamũra andũ aingĩ mũno. Ta DJ Covenant Kenya wa kũrĩa kwa Inoro TV nĩ akorwo akĩandĩkĩra Lincon akĩmwĩra may God reveal more to your inner man, na akorwo akĩmwĩra arathimwo. Honorable Anne wa Ngari Kigo akorwo akĩmwĩra more grace as you serve God. Koguo itua rĩrĩ Lincon agĩkorwo akĩoya nĩ rĩakorwo rĩgĩthitũra andũ aingĩ, kũrĩa brother ya late John Demathio Kaburu gaitũ akorwo nake akĩgwa down the comment section rĩrĩa ona video ĩno ya Lincon agĩbatithio, akĩmwĩra amenyage atĩ wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga mũndũ atorie maũndũ marĩa mothe marakĩmũkora. Lincon akugĩte nĩ wega mũndũ gũciarwo na maĩ na roho, na akauga atĩ nĩ aretereire mũno mũthenya ũyũ agũgĩkorwo agĩbatithĩrio rũĩ, na nĩ ũkuona ũrĩa andũ aingĩ magũkĩrigicĩirie rĩrĩa agũnyuithagio maĩ ma ũbatithio rũĩ rũrũ rwĩna maĩ mena gĩko. Na roho nĩ agĩkorwo agĩcokeria pastor wake Mwangi Zakayo ngatho na uga arathimwo nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩmũbatithia. Make sure nĩ wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.